Mĩhang'o-inĩ ya ũkinyanĩria wa watho wa ũigananu wa mĩeke ya arũme kwa atumia, kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ thirikari rungu rwa ministry ya gender nĩ yambĩrĩirie cikaro cia kuoya mawoni ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Tondũ wa mbere tũcokie ngatho gwĩ president witũ tondũ nĩ tuonete rĩu onake nĩ augĩte na agatimiza, augire thirikari ĩno yake nĩ gũkorwo ĩgĩtungata na kũrehe atumia wĩyathi-inĩ, na tũgacikena nĩ tondũ wa kũhe Waziri Soipan gũtuĩka mũtumia ũmwe wa viongozi arĩa twĩnao. Tũgakĩhoya ona thirikari ingĩ ici cia kaunti cia ugatuzi mafuate ũrĩa president witũ areka nĩgetha uongozi witũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Maendeleo na mbere na athuri a gũkũ nao matinyitaga mwana wa kairĩtu ta batiĩ gũkorwo agĩtongoria andũ arĩa angĩ, no gwa kahinda gaka ka mĩaka ĩthirangĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo Crown Trust ĩingĩrĩte gũkũ nĩ tũkoretwo tũhotete kũmarĩria na magakorwo matigĩte behavior imwe cia kuonaga atĩ mwana wa kairĩtu ndabatiĩ gũkorwo mũnene handũ. Rĩu ũngĩrora kuma gĩtĩ gĩa governor gũikũrũka nginya kĩa MCA tũtirĩ na gĩtĩ kĩmwe elective kĩa atumia. Rĩu makoretwo tu makĩheo iria cia nomination, no rĩu nĩ tũrakena tondũ sheria ĩno yahĩtũka-rĩ nĩ tũgũkorwo na ithuĩ twĩna nabathi itũ. Na ningĩ ona no njũrie korwo thirikari itũ no ĩbange kũgerera mũgathe president witũ-rĩ, no tũkorwo tũgĩhota gũkorwo ona tũtukanie constituencies, tũgakorwo mwena ũmwe mũthuri acagũrwo na tũkorwo na mwakilishi onake mũtumia agĩcagũrwo nĩgetha at least tũkorwo tũkĩiganania mamlaka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ gĩikaro kĩrehete hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte makĩarĩrĩria mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ ũkinyanĩria wa watho ũyũ ũrĩa wagathĩkirwo gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010 no nginya rĩu ndũrĩ wahinga. Ũtongoria wa atumia Kajiado ũkoragwo wĩ thutha mũno tondũ tũngĩũka ũhoro wa itĩ rĩrĩa cirathuranwo ũgakora gũtirĩ atumia mahĩtũkaga ona MCA, tũtirĩ na position ona ĩmwe, no arĩa maraheo nomination rĩngĩ ona matikorwo mageretie kũrũgama makagwa, koguo mapikagwo just from nowhere. Ũndũ ũmwe ũhinyĩrĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo watho ũyũ ti wa gũtetera mĩeke ya atumia, kuona gatiba yugĩte mĩeke-inĩ yothe ũigananu wa arũme na atumia ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3. Maslaha ya jamii yote, sio wa mama tu. Tunaangalia hapo baadaye kama maneno itabadilika vile iko saizi, kama itabadilika na itakuwa wazee ndio watakuwa na shida, ni nini itatoa hiyo shida ambayo wazee watakuwa nayo hapo? Ukiona kila pahali wamama wako chini, kesho itakuwa wazee. Sasa sisi wote tupiganie kwa sababu uchumi ya kesho. Ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo nĩ bata wa atumia kwĩyumĩria kũhũranĩra mĩeke nĩguo kũnyihia ithenya rĩa arĩa mangĩbatara kuongererwo na njĩra ya gũthukĩrio mĩeke. Ndio tunaweza tengeneza sheria inayosema jinsia zote ziwe sawa, lakini ni jambo lingine pia jinsia kuamini kwamba ile kazi hawajakuwa wakijiamini kwamba wanaweza, waamke na wajiambie kwamba wanaweza. Watumia makorwo mũthitare wa mbere gũthurana na kũhe atumia itĩo iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa county government. Magerie mũno at least kũhe atumia leadership tondũ tũkĩrora ũtongoria wa atumia Kajiado wĩ thĩ. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwara cikaro ici cia kũngania mawoni ma mũingĩ kaunti-inĩ iria ingĩ ciothe cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.